Mũndũrũme ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa ngucanio cia kĩmũciria makoretwo nacio na mũtumia wake. Orege nĩndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩra citũ cia kwaranĩria nĩ hingũre, no ũkorwo rĩu ũkĩaranĩria na niĩ ũnjĩre mũthenya waku watinda atĩa na wikendi yaku ĩhana atĩa. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria a ciama citiganĩte cia kĩũteti na arĩa merĩga gũtabania mũcemanio thingira-inĩ wa iregi na President Kenyatta, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũhĩtũkĩte ũteti wa ũkabira na rĩu nĩ ihinda rĩa Kenya kũgĩa na ũtongoria mwerũ na ũrĩa ũkũrongoreria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Maya mokĩte o rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI, akiuga atĩ nĩyo ĩrĩ na rũciũ rwega rwa Mũkenya o wothe. Wathiko yake ĩrĩkĩrũmanĩrĩrio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria a ciama itiganĩte cia kĩũteti arĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta, akiuga kĩoneki kĩao nĩ kũhũthĩra ũkabira kũmatha kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Ruto ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia agwetete mũcemanio wĩrĩga kũhanĩka thingira-inĩ wa iregi thikũ igĩrĩ hĩtũku ta mũbango wa atongoria a makabira gũthiĩ na mbere kũhunjia ũkabira bũrũri-inĩ, akiuga Kenya ĩrabatara ũtongoria ũrĩa ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya kũhĩtũkĩra kũmba mĩeke ya mawĩra na ũtonga. Wanatuambia ati wataungana kule Nairobi, ati viongozi wa makabila watatupangia serikali ambayo itashughulikia mambo ya viongozi wa makabila. Mimi nawaambia safari hii hatuwezi kukubali serikali imepengwa kwa misingi ya makabila. Hawa mahasla wote hawana ukabila. Shida yao ni umaskini na ukosefu wa kazi. Hĩndĩ ya mũcemanio, President acokanĩrĩirie atongoria a ciama mũgwanja cia kĩũteti bũrũri-inĩ nĩguo kũmauha kũnyita mbaru BBI na ĩrĩa yerekeire gũtabanĩrio kura ya mawoni. Gũkũ Ruto na Haruna nake mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria rĩrĩ ti ihinda rĩngĩ gũtabania kura ya mawoni, nĩ amu Kenya ĩrĩ na maũndũ mangĩ mabatara kũmũrĩka. We know for sure you brought BBI so that you get a coalition ya kuwapeleka mpaka kwa uchaguzi wa 2022. Na mlileta BBI mkifikiria mtakuwa upande ile, kuna watu wengine watakuwa ile upande ingine. Nataka kuwaeleza murudi kwa drawing board. Kurekebishwa kwa katiba ni ili tuelezane vile tutagawana. Tutagawana pesa, tugawane mamlaka, tugawane vyeo, lakini hapo hakuna shida hapo. Shida ni kwamba ile tunagawana haitoshi. Ati ndani ya miezi 6 kila mtoto atakuwa na laptop katika shule. Hao watoto sasa wako kwa darasa ya 8. Hiyo laptop hawajaona. Sasa badala hiyo laptop ilienda wapi? Sasa nawaambia wanataka wapatie wheelbarrow. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mathiko ma nyina wa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ndanacererwo gũcokeria Ruto akĩmwĩra BBI nĩyo ĩrĩ na rũciũ rwega rwa bũrũri ũyũ, makĩria kuona ciĩranĩro iria erĩire mbeũ njĩthĩ akĩmatha ũtongoria ithurano-inĩ hĩtũku nĩ aremetwo nĩ kũhingia na rĩu aramahe wheelbarrow. Hii maneno tunaleta ni revolutionary. Ile ambayo itakwenda kutransform maisha ya Wakenya kule chini mashinani. That we have received so far 38 copies bills kutoka kwa county zetu, we only needed 24 tuendelee na kazi. As a Senate and as the National Assembly, kwa sababu nimekuwa nikiongea na ndugu yangu, tuko tayari kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa ili Wanakenya waamue vile wanataka. Wakati huu ni wakati wa kufikiria Kenya hii bila kuingilia mambo ya kikabila. Na hii Bungoma ndiyo itakuwa mstari wa mbele, nina hakika. Ngĩribotera Kameme TV, Jitogo Mwaura, Wagunya.
Aya nĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na rĩu nĩ ũroneka gũcaca kona citiganĩte mũthia wa kiumia mĩrũrũngano ya ateti magĩka kampeni citiganĩte. Haya, kĩheri kĩa ateti a kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa ũmũthĩ nao matinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa mekũharagĩrĩria kana mekũhũragĩra kampeni anyoteri a iturwa cia wadi ya Ladan oro ũndũ ũmwe na Hell's Gate gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩũkĩte. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria nĩ atĩ nĩ gũtanyĩtwo gũgakorwo na ũng'ethanĩri mũnene mũno makĩria gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa UDA. Ihinda-inĩ rĩa thikũ citakĩrĩtie inya gĩthurano kĩnini wadi-inĩ cia Ladan na Hell's Gate kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ cikahanĩka na ũteti wa kambĩni cia mĩahũ ĩtiganĩte ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Na ũmũthĩ kĩheri kĩa atongoria kĩama kĩa Jubilee manyitanĩire na aruna wa kĩama kĩa ODM matinda mwena wa Ladan kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Jubilee Francis Njoroge Njogu. Ũnyitanĩri ũyũ wa ciama ici cia kĩũteti kiumana na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Rafael Tuju nĩ ũtongoririe atongoria angĩ marĩ igweta ũteti-inĩ wa bũrũri na gũkorwo gĩthurano kĩa MCA gĩkĩgucĩrĩria marĩtwa manene ma kĩũteti kũhũrĩra nyoteri kambĩni gũgĩthiĩ na mbere na gũcora mbica ya ũng'ethanĩri mũnene ũrĩa ũtanyĩtwo gũkeyumĩria ona harĩ wĩikia wa kura. Tarehe 4 tusiteleze hata kidogo. Tumesikia? Tututeleze hata kidogo. Kura yote ni ya Josh. Wale watu wanasimama na Njoroge wote ni wageni kwa siasa. Njoroge anajua mienendo ya bunge, anajua utaratibu ya bunge, anajua ni nani ataongelesha bunge. We imagine umweke mtu mgeni leo. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ kũmĩrĩre nditimũrano gatagatĩ ga borithi na ateti arĩa makuruhanagio na kĩama kĩa UDA arĩa mathiĩte kũhũrĩra kambĩni mũnyoteri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA no ĩndĩ mũcemanio wao kĩharaganio nĩ borithi. Hao watu ambao wanatusi rais, ninyi ndiye mumekuwa mumewatuma? Ninyi ndiye mumetuma Kimani? Ninyi ndiye mumetuma hao wengine ambao wanatusi rais? Tunataka leo tuwaonyeshe na tuseme kwamba tarehe 4 ni Josh wa Jubilee. Aendelee ama asiendelee? Wakatengeneza chama inaitwa Tangatanga. Kutoka Tangatanga wakaenda UDA. Ũteti wa BBI nĩ wĩyumĩririe gũkũ na kũrĩa atongoria mathire na mbere na kũria mũingĩ ũkanyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba kũgerera BBI. Ũndũ no ndirona nĩ metigĩrire na mũnene wao nauga niona ndiramĩhũra ona niĩ ndĩrona tarĩ gwĩkandeithia kuona nĩguo gakora ĩrĩ unanimous na ndirona na mũndũ ũgokĩra kũmũhinga. Tunataka kumweleza naibu wa rais kwa sababu yeye ndiye ako na hiyo gang, aache kujificha, ajitokeze, alidi ile timu inaitwa ya no, ili wakati tutakuwa na referendum tutamshida asubuhi, na wakati tutamshida kwa referendum hiyo maneno ndio pia itakuwa 2020. Ithurano ici cirehete kamweke ka mwena wa UDA na Jubilee gũthimana hinya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩu gũgĩtigara o gweterera no kayũkia ũhotani wa ngũmũthorano ĩno ya kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV kuma London gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Aya nĩ ndaci cia ũteti ho nĩ waku ndiũĩ nĩ ũrĩkũ Wemege Maina rĩu na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Riboti icio igĩrĩ twagũkorwo tũgĩkũrehera iria ciagĩtinda cikĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ na wikendi tũtirĩ tũrarĩkia no Saturday, koguo mũthenya wa rũciũ rĩngĩ nĩ gũgakorwo na maũndũ mangĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini mũndũ wa Kameme TV rĩacokereria ihinda rĩtarĩ kũnene o ũkĩnyandĩkagĩra. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri ni ndakugeithia
njĩtagwo Wakabura Joseph niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo Walikaya weru nigite mwene ni ũndũ wa tha cia mumĩũmbi. Karibu anti. Kinuthia kari we Mani wa Njogu kawageire gisponsor twafutwo wira niguo rĩnjoneire gũkũ. Niĩ ona ngiuma na gũkũ kũrora indo ciakwa kuma twafutwo wĩra mbeca ciakwa ciothe ndacitwarire mũgũnda. Hai mũgũnda ũrĩkũ? Niĩ gwitũ kamũgũnda kaigana ũũ na mũthee anjĩrire kuga ngĩkanyona. Kinuthia ukanga kuonie warie warie no theremu ni Gold Rock Land Limited tũrakũrehera mĩgũnda mĩnoru kũrĩa Malindi ĩrĩa ũngĩrĩma mĩanga melons mainabu o ndũmwe na kũrĩithia mahiũ. Mĩgũnda ĩno ĩrĩ ĩka 40 tukuma Malindi town kwĩna maĩ sola na barabara nĩ nyue. Ĩka ĩmwe no ciringi 200,000 ĩka ithatũ nĩ ciringi 560 na ĩka ithano nĩ ciringi 910. Tũcerere Premier North Park Eastern Bypass hakuhĩ na Kamakis na no ũhũre thimũ 0718 159 kana 0717-573-150. Gold Rock Land Limited. Tuthereme hamwe. Kuma rĩera-inĩ thĩnyũmũ nginyagia maĩ-inĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie no nĩ kũgĩte na mogarũrũku ihumo cia maĩ igakundera ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri woikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio na nĩ twacokereria na tũgũcokereria na riboti ya gũkũraga ngoro tondũ kũrokire kĩeha na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Mĩrĩnga ĩrĩ Kĩrũgũ ya kaunti Kĩrũgũ ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkĩrĩkana atĩ gĩko gĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ. Kũrerĩkana atĩ mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na ũrĩa ũĩkaine ta Joshua Waitũgũ nĩ marambĩte gũtigana na mũtumia wake na kũrĩa ningĩ maraikaraga nyũmba ĩmwe na ĩrĩa maragayanĩtie mũndũ araikaraga mwena wake. Kĩeha na kĩmako nĩ cigũmĩire aikari a itũũra rĩa Mĩrĩnga ĩrĩ mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 gũkorwo erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita kĩroko kĩa ũmũthĩ. Hata kitu imekaa hivi. Kũringana na aikari arĩa matanenda kũhũrwo mbica nĩ maugĩte mũndũrũme ũyũ ũrĩa wĩtagwo na rĩtwa Joseph Waitũgũ no arakũrĩkanĩte ta Alex nĩ aikari a itũũra rĩrĩ nĩ arakoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ na mũtumia wake gũkĩrĩkana nĩ maragayanĩtie nyũmba yao maita merĩ kũrĩa o mũndũ ararĩ na rumu yake. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũtumia wake nĩ rĩringire ihiga no kũringana na riboti ĩrĩa aheanire kũrĩ maabitha a borithi mwena ũcio yugĩte we ndararĩ nyũmba-inĩ ĩyo tiga o ũmũthĩ kĩroko rĩrĩa gũcokaga kuo na gũcoka gũtũngwo nĩ iratũ ciao ciothe cirutĩtwo nja mũrango-inĩ na rĩrĩa aingĩrire nĩguo atũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mũthuriwe ũcunjurĩte. Akĩhũra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ wa itũũra rĩa Kaguyo Justus Mwai nĩ augĩte nyũmba ĩno ĩrĩa erĩ aya maraikaraga ĩrarĩ ya gũkombora nawe
anyitire riboti no thutha wa kuhurirwo thimu ni umwe wa muikari wa itura riri. Ni hurirwo thimu kiroko ni one of the area residents ndero kwina mwanake witeire nyumba a residential plot na mwanake ucio akoretwo akiruta wira within my area na ndoria no ndakirwo etagwo Alex nafanyanga pale Julim transporters ero njukire nda confirm nima ni aitete. Mwai ni athiete na mbere na kuga kwina hotekeku mundurume uyu atafanirie giko giki kiria kirerikana gukorwo gicungiriirio ni ngucanio cia kimucii. Njukire nda confirm nima ni aitete ni acuriirie nyumba thutha ucio ni huriire my seniors na my uniform na ndera borithi na ni ciagioka na ciagira mwiri. Agitara aria mari ihiko-ini Mwai ni arutite ihoya ria kumaniriria na kugeria kuohanira kana kuheo motaro kuma kuri atarania ihiko niguo kuhonokia mioyo ya aria mangikorwo matete mwihoko muturire-ini. No request and even if kwina any disagreement in between the families kana family a wife and the husband ni wega guikara thi kwaraniria andu maga solve that problem no ngigwa pio problem iyo itesolveka ndagika yori ni kava kwamba kweveranira no solution te kwita solution te kwiruta muoyo tondo na weruta muoyo ri runateithika. Mwire wa mundurume uyu ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga o riri uthuthuria urathii na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na riboti ya kieha muriro wa Kameme TV na itemi ria kanitha no makiria tondu ciiko ici ni ciongererekete na njira nene. Kanitha ni tugerie guthaitira micii. Watinda ari muthenya wa gikeno kinene kuri amemba a dini ya Gikurino magikongwira miaka 100 kuma hingo ria kanitha uyu wambiriirio guku bururi-ini. Igongona riri ritabanairio thiini wa mutito wa Boreta guku mucii munene wa Nairobi na thutha ucio mahanda miti. Uyu ari muthenya wa mbere hari thiku 100 cia kuhoya na kuhanda miti, magitanya kuhanda miti milioni 1 mbere ya tariki 11 mweri-ini wa Gatandatu. Igongona riri rihumbirwo riri na nyimbo magana ma amemba a kanitha ya Akorino magicokanirira hamwe gukungwira miaka 100 kuma riria kanitha uyu wambiriirie guku bururi-ini. Kwiragwo thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rimwe na kuri kanitha uyu gukinyia miaka 100 ni undu wa kwirahira ona gucokeria ngatho. We have shown an obedient sign to God that we are ready to move with him, to obey his word, and to do all that Mokorino has been obliged to do. Muthenya uyu oho ukirutwo niguo kuhoera bururi kumana na mathina kiodorita. Muthamaki witu ni aririkanwo na agiterwo na mauru ma mithemba yothe na aria menao macokanire matue kindu kimwe na maigue mugambo wake. Kanitha wa Akorino wambiriirie mwaka-ini wa 1921 hindi yo awambiriria makirutira magongona mao rungu rwa miti na niguo gutia kigongona kiao kia mbere riu mari na mubango wa kuhanda miti milioni 1 ihinda-ini ria mieri 3 yukite ta uria mwandiki munene wa ngwataniro ya makanitha ma Akorino Prince Macharia aratariria. Umuthi ni muthenya wa kiririkano muno kanitha-ini witu wa Akorino tondu niguo twaruguria mubango wa celebrate miaka 100 ya githomo kia Mokorino kuma riria kiambiriirio guku bururi-ini. Mubango uyu ukinyaniirio ngwataniro-ini na honge ngurani cia thirikari ari hamwe na ministry ya mai na maria maturigiceirie, minister wa mai Sicily Kariuki na murunawe wa maria maturigiceirie Keria Kotobiko ari gatagatika ageni aria megwikinyitie igongona-ini riri. As we speak now, over 23,000 hectares of land, forest land actually, forested land under KFS has been adopted, and the Akorino Church, and I really must commend them,
already have adopted and still intend to adopt a number of forests. Nĩ wega kũnyitanĩra tondũ nĩ mũkũmenya rĩrĩa twatema mĩtĩ kana twaga kũrora mazingira maitũ wega, maĩ nĩ makoragwo mena gĩko nĩ ũndũ wa mũnyonyoko wa udongo na andũ magakorwo nĩ marakinyĩrwo nĩ maĩ marĩa matarĩ matheru. Thutha wa kũhanda mĩtĩ 67 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Arboretum ũmũthĩ, rĩu kanitha wa Akorino ũrĩ na wĩyathi wa kũramataga mĩtĩ ĩno oro hamwe na gũtabanagĩria magongona mao mũtitũ-inĩ ũyũ. It was important to consecrate, anoint this ground, and this is actually now will become a holy ground. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũhũra njeki itanya rĩa thirikari kuongerera mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mahanda matunze mĩtĩ ĩno ĩkorwo nĩ gũkũra na ĩkinyanĩrĩrie gũteithia ũhoro wa environment, na nĩguo maũndũ marĩa mokaga na wanangi wa mĩtĩ tukorwo riu nĩ maũndũ tũgũtigana namo kumia haha. Kĩrĩkia tondũ nĩ tũreciria nĩ tũkũ engage makanitha maitũ mothe ona marĩa matarĩ ma kĩndũire, nĩ tũgũsurpass target itũ ya mĩtĩ milioni 1 o tũgĩteithĩrĩria His Excellency the President gũkinyanĩria the national commitment ya kũingĩhia mĩtitũ itũ to 10% ya forest cover. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina Wawaduro. Haya, tukima gwa shangwe na vigelegele, mũtwarithia ũmwe wa ngari cia mũingĩ na ũrĩa wahũrirwo mbica agĩthũkia gĩcicio kĩa ngari ĩmwe ya mũtumia rĩu nĩ ikĩtio ngono. Ndereba ũyũ arĩ na ngari ĩrĩa yandĩkithĩtio na namba KCK 114P ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa sako ya matatũ ya Mataara, na ningĩ nĩ aiguĩkire thĩinĩ wa mbica ĩyo agĩtotora ũrĩa atarĩ wa kũmũria gũkũ akĩrumaga mũtumia ũcio. Rĩu mũndũrũme ũyũ nĩ akĩhingĩrĩtwo thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Thika, kũrĩa ningĩ ona ngari ĩyo ĩrĩ nĩ ũndũ wa ũthuthuria makĩria rĩrĩ ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Utaona tusi yote, utusi yote, gonga tu, pasua, pasua. Ui. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tuonire social media-inĩ riboti ĩpostĩtwo igũrũ wa ndereba witũ ũrĩa wagararĩte mawatho marĩa tũkoragwo tũkĩrũmĩrĩra ma NTSA o hamwe na macako nyene, na nĩngeririe mũno twĩna management ya twatuĩria kũrĩa kesi ĩyo yaripotetwo, twatuĩka na Kahawa West twathiĩ tuoria borithi Kahawa West matũteithĩrĩrie na thigari gũthiĩ kũgeria kũnyita ndereba ũcio, na nĩgetha oerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Acoka kuma hau tũtinahota kũmũnyitũkia, twathiĩ nginya Thika kũhũthĩra fleet management nĩ tũgũthiaga tũgĩtũrakaga ngari ũrĩa arathiĩ. Rĩrĩa tuonire ingĩra Thika twahoya thigari cia Thika na nĩkuo tũhotire kũmũnyita. Tũracũnga mũhera kũrĩ mũingĩ athiĩ itwa rĩa tũkuaga twĩta management ya Mataara Sacco ene ngari hamwe na drivers and conductors. Aya, cio nĩ ndereba kĩhũngũ biũ, nĩ wega arũmanĩrĩrwo nake na akorwo akĩgũthwo rũcemio rwa watho, akorwo arĩ kĩonereria kũrĩa arĩ angĩ. Kũu nĩ kwaga nginya gĩtĩo kana atĩa. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro maitũ matũũra-inĩ mũrĩrĩ wa Kameme TV. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa we wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, we watwĩrorera na we wakorwo ũkĩhe ihinda rĩaku ngũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Thaa ithatũ ndũkariganĩrwo no gũcokereria haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ kenerera tabarĩra iria cirũmĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tumana wa Gaki wa Mũthoni. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.